Mehariria ma kung'ethanira na homa ya COVID-19 iria thigithetie thi yothe no marathi na mbere kunyita thinga matũra-inĩ mothe. Thibitari wa CIAKAGO kaunti-INI ya EMBU ni umwe wa thibitari iria ithondekete wodi cia mwanya cia kuiga arwaru KEHERI-inĩ kũngĩgĩa na mũrwaru wa homa ya COVID-19. No thengia wa ũguo ndĩrĩ na gĩtanda ona kimwe na indo cia ũrigiti cia gũtungatĩra arwaru aria kũngĩkorwo na mũtuthũko gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Bodi ya thibitari wa CIAKAGO yugĩte matingĩhota kũhũrana na homa ya COVID-19 matari ũguo, mũikarĩri gĩtĩ akiuga no matwarire arwaru thibitari-inĩ nene ya EMBU. Twina promises ati indo iria itarĩkuo ta face masks, gumboots na aprons cia aruti a wĩra. Icio nĩ ciũkĩte na ihenya nĩguo tũrerwo. I think in the next 3-4 days wana tũrĩario na kũrĩa county ta board tũra communicate namo. Icio nĩcio challenge iria twetererete ituĩke cleared. Pia tume-identify isolation ward in case tupate mgonjwa yoyote ako na corona, na pia katika county level there is a hotline number imewekwa for surveillance purposes. No ũcio tiguo tu ũgwati ũrĩa ũng'etheirie EMBU, amu aikari marauga gũtikoretwo na maĩ matheru, makĩũria thirikari ya kaunti ĩmateithĩrĩrie gũtigĩrĩra atĩ kuna maĩ nĩguo mahote kũgacĩrithia ũtheru. Na nĩtũgwakikisha andũ betu nĩmakinyĩrwo nĩ maji in case na kũrĩa njano akorwo gũkienda kwa ũtheru. Party yetu ta county assembly nĩtũrakikishire nĩtwatenga mbeca cia kuhakikisha maji nĩ matwarwo matũrari. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtũretera matangi ma maĩ, thabuni cia kwĩthamba, ta kindu ta Dettol na kindu ta spirits cia kuthambaga. Matũrari tutina maĩ ma kwĩgana pio, twagĩrĩirwo gwĩkĩrwa maĩ ma kwĩgana nĩguo tukande kũvũrana na mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera INORO TV, njĩtagwo Njoki wa Njoroge.